Stephen Kamau na mutumia wake Mildred Emali Musia marogamire bao-ine igoti-ine ria Murang'a umuthi rucini magomeirwo ni thitango ya uragani. Endwa aya eri marekuirwo kunyita itemi hari kuraga kana kao ga kairetu ka miaka 2.5 na guikia mwiri wako rui-ini rwa Mathioya kuria mwiri ucio urarutirwo muthenya wa ira. Mwena wa thitango ni uhoire igoti rihe maabitha a borithi thiku 14 makorwo marikia gwika uthuthuria wao kuria megucokio ceceni-ini ya borithi ya Murang'a. This Honorable Court grants the DCI 14 days to complete the investigations with a view of unraveling the truth mentioned on 17th of June 2019. Mucirithania Sheila Nyaga ni atikirire ihoya riu na endwa aya eri magacokio igoti-ini tariki 17 mweri uyu wa Gathano. Ngirivotera Kameme TV kuma igoti-ini ria Murang'a, ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.